Wagicwakario kiuria ngukwirite kuma mwena wa Nyandarua na riu turathi imwe kwa imwe tuthie thiini wa kwihe mwihoko haria tuthia na mbere na Kũrung'a igĩrĩ ugakiona njamba andu managera kundu kuingi andu marakuhe mwihoko wita mbeu njithi no muthi twina mbeu njithi twina twina Moses Muriithi na niwe mwene Fanaka Real Estate na reke ngikwire Muriithi ena miaka 29 tu nawe wikarite hau ugage anga riu wetereire anga ki no ni ukorwa gitwira atiriri akinyire hau atia na nigetha ona wewe muciri uritwo ni mwihokori umenyio nawe no uhote fata ni kuitikia na kwaga kuimena mbere daya Mr. Wallace Moses Muriithi. Moses Muriithi. Moses Muriithi. Oi Moses Muriithi. Wallace ni meguka hindia ngiri ndakorwo ngicingicania no ni ngatho muno Muriithi. Uhoro waku? Ni wega muno. Kwanyu kuhana atia? Kuitu ni kwega. No mbura twirathimĩtwo nayo yatinde kiura ũtukũ wothe niguo na rũcinĩ no ĩraira. Umire mwena ũrĩkũ? Ndaima mwena wa Ruiru. Wa Ruiru. Ndũkigeithia andũ kamera na mbe mwemereri itwa rĩaku na nigetha ukimere kĩrĩa wĩkaga na kũrĩa umĩte. Niguo. Wĩroreri wa Kameme TV njĩtagwo Moses Muriithi wa Kĩhũni no andũ aingĩ manjũĩte Muriithi wa Fanaka. Ni director wa Fanaka Real Estates Limited. Ni ngatho muno Muriithi ni undu wa guka. Niguo. Na no twende kumenya waciarirwo ku. Njarirwo thiini wa Kiambu County. Lali constituency. Thiini wa ward etagwo Kirenga ward. Itura ritagwo Nyambari. Tondu wina miaka 29 ri. Okay. Wambirie guthukuma ri. Ndambirie guthukuma gwiciria wira wakwa mbere. Ndambirie ndaima high school. Tondu riu ndaima high school ndathomagira cukuru itagwo Kijabi Boys. Riu ndaima high school he period twetagira 2 years before tuingire campus. Niguo. Riu hindi yo niguo ndathia mafuti. No mafuti ndathia kambuni itagwo Bata iri Muru. Riu kuni twautaga wira wa gubokera iratu marori-ini. Gwĩcia riu wira wakwa mbere ndambirie hau uguo. Hindi yo uguthie Batari no gugwethera no wagwetheire wira kuu wira ni ugathie riu ona funny thing twathiaga HR ekaga uguo tondu riu no menya riu wira tau wa gubokera ndwani ndikothi ndwenda kothi ni wa moko ona twakinyaga handu kiharo-ini twathi kiharo-ini akatwira tengerai riu riu twathiuka kiharo kigima uguo riu aria meguka a mbere ringi ekwendaga andu atano aria megucinda a mbere atano ikona ringi ni wegwika atia ekuingiria wira-ini but ni undu wa guikara ati ndi muci uguo ni da prefer handu he keep busy at the same time wamenya you need pocket money you need money to do stuff yaku so kuni ko ndambirie twira twa casual riu ndaima actually na ndingi twi holiday hindi ya campus twi holiday bado no ndathiaga no ndaingirire mbere twamenyanie na HR riu no na riu na hindi ya twi campus hindi ya holiday kuri mwe guthie ku uguo tukamenyana nake akajira uka kibarua mierigano akamina mugucoka so uguo nigo ndambiri hindi yo urauga we campus we thukuru na no urafokera ndwakuaga ucio tari no andu magithie university makionaga ni mathie kirathi kingi matirenda gukuruhanio na mawira ma giko niguo andu ingi meka no riu ni to me work is work wira ni wira then ndikoragwo ndi choose in terms of kiria wira ndiraruta as long as there is a kwina handu hena mbeca Muriithi waciarirwo ni mamu na baba nyu metagwo atena waciarirwo mwana wa kaigana okay my dad etagwo Joseph Kihuni my mom etagwo Margaret Wangui no itura kĩoĩkaine nyina wa bita na gwitũ tũciarĩtwo twĩ 10 of us yeah na I'm the last born na yeah that is it ugikura mwarĩirwo na maica maigana atĩ hihi mwarĩirwo na mbeca mwarĩirwo na mũtũrĩre ũhana atĩ ũrĩa kwagĩa na nĩ rĩrĩ my dad was working so challenge ya kĩrĩa ndĩarĩ ho mũno ya fees but generally ũrĩa twekaga ne kwa ina kurima muno tondu twarimaga kurima ni mite biu ni warima no umiragia mbere the tondu mami yakoragwo mucii wira muingi wa mucii wakoragwo ni kurima ndia twi holiday no riu guthoma twathomire wega na no ndi macokerie ngatho ni mageririe such that all of us ni twahotire gwika atia korwo tukinya aria mundu endaga gukinya utiganu wa umirerere yanyu ya hindi yo wi mwanake na thaa ici ni maundu mari tondu uri ukiri o mwanake no ni urakiona anake aria maroka thaa ici mena miaka 20 18 utiganu wanyu hindi yo murerere wanyu na wa riu ni uriku gwiciria
I think ndio gwĩciria nĩ kwena tu challenges twarĩ twĩho tondũ wakoraga rĩu nginya things maũndũ kuga ta horo wa kũrĩha fees yarĩ challenge harĩ aciari koguo rĩu ona ũgĩkora wĩ mwana nĩwonaga nĩwakorwo na that kĩrĩa inspiration ya atĩ as ũrĩa ũraneneha ndũngĩaretire your palette down tondũ nĩ hakorwo nĩ mastruggle mũno gwĩka atĩa gũkorwo makĩmũthomithia koguo rĩu nyonaga hĩndĩ ũguo ngwĩciria kahinda kau ũguo tũgĩkũra nĩ hakorwo na that kĩrĩa attachment ya mũno ya kũ make sure whatever it is you are doing okorwo nĩ mathomo nĩ ũratia bidii mũno tondũ ona nĩ mbia nyingĩ cikahũthĩka thĩinĩ rĩngĩ wa kũndũ kũu nĩguo na rĩu rĩ thĩna wa youth tondũ ũkĩrĩ mwana kĩrĩ na nĩ matuĩkĩte very hopeless thĩna wao nĩ kĩĩ na kĩhonia kĩao kĩha ngwĩciria problem ĩngĩ ndĩrona rĩngĩ na youth nĩ rĩrĩ nĩ handũ haha kũ expect maũndũ matengere tukariganĩrwo maũndũ mothe no kahora ta rĩu ũiguaga ũkorwo na youth ararora ũrĩa angĩkorwo rĩngĩ na ngari nene kana maũndũ manene akariganĩrwo andũ acio me hau ũguo he step makoretwo magĩthiĩ na mbere nacio na ũrĩa njĩraga mũndũ o kaũndũ karĩa wĩkaga geria ũrĩa kaũndũ-inĩ kau reka ũrĩa ũkwandĩvario kaũndũ-inĩ kau kana ũrĩa ũgũthiĩ expandĩte thĩinĩ wa kaũndũ kau na ndũkanakinye handũ wone kaũndũ karĩa ũreka gatangĩhota gũgũkinyanĩria harĩa hagĩrĩire aca the important thing nĩ kũ make sure kaũndũ kau reka nĩ ũrathiĩ na mbere kũ get new ideas cia gũgeka nĩgetha ũhote gũka improve ũkĩrĩkia cukuru university ngĩrĩkia university no before na ndĩkie university ndaingĩra rĩu campus ndaingĩra nĩ kwarĩ na kind of he mawĩra mekagwo online na rĩu mawĩra mau ũguo nĩ ndagĩrĩ na interest namo so when I was in campus ngwĩciria around second year I talked to my parents na other siblings ngĩmera I need laptop nĩ need ka laptop tondũ ndona ka laptop nĩ kĩa kũndeithia gwĩka mawĩra maya at the same time it's a form of entertainment with campus tondũ at least they are busy nĩ ũkorwo browse internet na maruta mau ũguo koguo what happened they came together now we bought they were able to contribute magĩikara thĩ magĩka mini harambĩ tũgĩka ka mini harambĩ ndio nĩka process tondũ rĩu nĩ wakemea ngwĩciria ka laptop kaima kuma karĩa cheapest kaima kuma 50 nona rĩu nona rĩu ngĩteithĩkĩra hau ũkĩgũrĩrwo laptop rĩu ndagũrĩrwo laptop rĩu nĩ ndambirie ũhoro wa wĩna laptop rĩu maũndũ mau ma online nĩ easy tondũ nona rĩu library kwĩna internet na nĩ free internet angĩkorwo nĩ ya cukuru ngathiĩ kũu rĩu mawĩra mau nĩgetha ũhote kũmambĩrĩria no nginya ũma apply rĩu he friend yakwa twa-applyaga nake na we tried to apply for those jobs na it was a challenge tondũ actually we applied more than 10 times tũkĩrejectagwo na nĩ ũgũrĩirwo laptop rĩu na internet ĩho no rĩu ĩgatuĩka challenge gwĩka atĩa tondũ tũtiamenyaga atĩrĩrĩ mawĩra mau magĩrĩirwo nĩ kũrutwo atĩa na application yenyewe twagĩrĩirwo nĩ kũimĩhiũria atĩa we didn't have that information koguo na tũkĩgeria rĩu then after a year or something about 8 months or something kaũndũ kau the fact that no afail maita maingĩ ngĩamba kũ give up then after like 8 months tũgĩciria atĩrĩrĩ let's try again rita rĩrĩ nĩtwaget information kũrĩ andũ arĩa marutaga wĩra ũrĩkũ so we tried again na somehow tũkĩteithĩka ona no twateithĩka nyamũ ĩyo ũguo account ĩyo ũguo bado he mawĩra marĩa mũraheo he quality ĩrĩa mendaga koguo rĩu quality tũtiamenyaga ũhoro wa quality na ĩrendekana nginya na maũndũ mangĩ metagwo formatting account ĩyo ĩgĩkinya andũ ĩkĩhingwo mũtirĩ na wĩra no laptop nĩ yacangirwo koguo ĩkaga atĩrĩ nĩ harĩ na options tondũ nĩ ũngĩagũrire he andũ rĩu arĩa mamenyaga kũhingũra rĩu no warie na andũ acio rĩngĩ ũkoretwo savete tũbia ũgũre account ĩyo handũ ha gũtinda ũkĩhingũra tondũ kũhingũra nĩ yatuĩkire tedious mũno na ĩgatuĩka tũtirahota gũ-succeed rĩu ndĩ campus no tũrakĩheo help so what tũgeria gwĩka nĩ gũ-save help ĩyo tũgĩsave we tũikinyia ũguo ta ngiri 40 ũguo tondũ rĩu account ĩyo nayo hĩndĩ ĩyo mũthithinĩte nĩ gũthigina nĩ kwĩyuma biũ nĩ gũkũrĩa meci tũgathiĩ tũkarĩa ngima ya ciringi ithano na thubu rĩu
Tũkĩhota kũgũranĩra account na mwanake ũcio friend yakwa. Rĩu account ĩyo nĩ at least hau nĩyo twambĩrĩirie. Tũkĩruta wĩra nayo. Nĩkĩ mwekaga? Okay, what ĩkaga nĩ rĩngĩ my website design. Kwĩna things like marketing ya online. Rĩu mũyao rĩngĩ assignment ta ĩyo mũkaruta. Rĩu mwaruta mũkarĩhwo. Maũndũ mothe mapena through the computer tondũ kũrĩhwo na nyamũ citagwo wa PayPal na Manebuka. So nĩ nyamũ cihũthagĩrwo mũrĩmo. Rĩu mbia icio ningĩ tũgacoka tũgatransfer gũkũ Kenya account-inĩ citũ. Koguo rĩu nĩ ta tũrutagĩra wĩra na nja. We outsourcing the work. Mwarutaga wĩra nja wa bũrũri. Nja wa bũrũri no tũrĩ o gũkũ. Ona rĩu ũyũ nĩ advantage ya rũrenda. Nĩguo. Tũkĩrutanga ũguo rĩu tũgĩkinya handũ rĩu nginya nĩ tũkĩhota gwĩka atĩa kũgũra account ingĩ at the same time gũcaria andũ aingĩ tũngĩhe wĩra ũcio. Rĩu tũgatuĩka tarĩ kũmanage wĩra ũrĩkũ wĩra ũcio. Rĩu ũguo nĩguo twambĩrĩirie nginya situation nĩ ĩgĩkinya handũ mũndũ ena account yake nĩ na account ciakwa. Wow. Ũkĩambia kuona tũbeca? Rĩu tũkĩambia kuona tũbeca. Rĩu ũgũtũra tũbeca no ũra expand ũkĩgũra tũ accounts tũngĩ. At the same time ũka make sure wĩna writers ya kũruta wĩra ũcio, andũ maramenya wĩra ũcio. They do your campus. So the hustle started back then. Rĩu nĩrĩo wambĩrĩirie gũ-save? Rĩu hĩndĩ ĩyo ũguo rĩu no ndambĩrĩirie gũ-save. Nĩrĩo campus. Ũgĩcoka rĩu the advantage was wĩra ũndũ wamenyekanĩte mũno nĩ andũ aingĩ. Nĩguo. So rĩu twarĩ at a better age tondũ nĩtũkũrĩa rĩngĩ nĩmekũbindwo matũrĩhe wega nĩgetha tũrute wĩra. Mahĩra mau marĩ maingĩ kahinda kau ũguo. Rĩu from there kĩambia gũ-save. Ndakinya rĩu hĩndĩ ndagũrire account ingĩ na rĩu nao na ndacaragia handũ itegũtinda ngĩ-involve mũno tondũ no menya rĩu meciria makwa na time yakwa yothe ĩra-occupy thĩinĩ wa account ici. Koguo ndaprefaga handũ rĩngĩ mbia ici ndĩra-save ingĩ-invest handũ atekũnidi time yakwa ya gũtinda ngĩthiĩ tondũ nĩ biacara yenyidaga mũndũ akorwo ĩ hau. So ũrĩa ndekaga most of the time I thought of investing in land. Koguo rĩrĩa kũu ũguo tũbia tũrĩa ndona ngatwara handũ ngagũra rĩngĩ gaburoti. Rĩu na indo ngwĩciria nĩkĩ gĩatũmire wĩcirie kũigithia na mũgũnda thutha wa gũthiĩ thĩinĩ wa internet? Ndecirie kũigithia na mũgũnda tondũ now ũyũ nĩ wĩra ũrĩa ndĩraruta na ndendaga rĩu kũ-make investment gũkũ locally. Rĩu yani nĩ gũkũ ndaba nda-expand ũrĩa ngũnindaga kũ-expand. Koguo ngĩona atĩrĩrĩ ndenda handũ itegũ-take time yakwa kana ta rĩu thaa ici nguga nĩ ngũre matatũ ĩkũbindwo ndindage stress cia bara. Nona kaũta kau ũguo rĩu ndendaga handũ it's a passive investment. Kĩndũ yani gĩtareka atĩa? Gĩtarathumbũra. No they assured nĩ ndĩra-make na ciĩho na citingĩũra rĩngĩ kaũta kau. That is what I was looking at. Ũkĩambĩrĩria? Rĩu ngĩambĩrĩria. I think the plot yakwa ya mbere kũgũra ndagũrire 200,000. Wagũrire mwena ũrĩkũ? Naivasha. Yeah, and it is still there actually. Nĩngeraga na hau ngona ĩrĩ o hau. So it started like that. Rĩu rĩu ndekaga most of the time ndeheaga target. Rĩngĩ ngaiga rĩu maira mau makorwo me maingĩ kĩambĩrĩria kĩa mwaka na mwaka ũgĩthira. Gatagatĩ-inĩ wa mwaka ũtĩakorwo na maira mau. Rĩu maita maingĩ rĩu ngehe target rĩngĩ ngaiga rĩngĩ season ĩno ũguo ya between the first months cia mwaka. Rĩngĩ no nyende rĩngĩ ngũre na ũguo nĩkĩ nĩ brought ta igĩrĩ kana ĩmwe. Na hĩndĩ ĩyo rĩ ũrambĩrĩria kũgũra mĩgũnda na hĩndĩ ĩyo no wĩ internet-inĩ rĩ wĩna mĩaka igana? That is now 2012. So ndĩna 23 there. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ũreciria maũndũ mau mothe? Hĩndĩ ĩyo nĩguo ndĩreciria but generally I had this idea nĩrarĩ na rĩrĩ na push kana ĩtagwo kĩoneki. Kĩoneki. Generally ndendaga at the end of the day on like got the employment gacoka olo mwenye wa real estate. Nĩguo. That is iyo yakwa plan yakwa. Ũkĩambĩrĩria kũgũra mĩgũnda nĩrĩo no wĩkaga internet kana rĩu no ndĩreka internet na nĩyo ndĩra get the source of funds. Rĩu but iria ndathũkũma ngeka ũgatwara mĩgũnda-inĩ. Ngatwara mĩgũnda-inĩ. Nĩ hahokire gũtuĩka rĩu ĩgũtuĩka Fanaka Real Estate? So what happened o ũrĩa ndathiĩte na mbere hĩndĩ ndendaga mũgũnda ngĩthiĩ mwena wa Kagudo Road. Yathi Kagudo Road ngĩtwarwo mũgũnda ũrĩa ndendaga kuona na I think the mũgũnda ũcio warĩ a bit distance from the tarmac. No nĩ ndendaga mũgũnda rĩngĩ ũkuĩrĩire ndendaga mũgũnda ũkuĩrĩire tarmac. Rĩu tũingĩra mũno ndacoka rĩu ngĩyũria atĩrĩrĩ I think kwĩ andũ tondũ ndacarĩte mũgũnda ũcio ũrĩa kwĩna tarmac rĩu ngĩrealize kwĩ andũ tani macaragia rĩngĩ mũgũnda wĩ handũ prime handũ rĩngĩ angĩaka kana hakuhĩ na arami no rĩu makorwo challenge mũno gwĩka atĩa kũgũra tondũ rĩu ndarealize most of the companies cia focus mũno mĩgũnda ĩ haraihu
kundu uraingira muno so I think handu hena gap hena gap ya docio maranidi migunda kundu mangisetu na kundu closer to the tarmac so gwisi idea how niyo yokire but generally I had a plan ya kuingira horo wa real estate by 2018 no riu ndathi kuna migunda ni around 2014 so then there was this director of one of the real estates tukata usamanya nake so I discussed a lot of things with that person na in the process igĩrĩ raise atiriri it's better I start now rather than wait so in 2015 I thought of the idea and yes ya kaundu gwikajikaga so I just incorporated the company and we started working riu igituika niki giatumirio mite Fanaka I think it's a word that came ndeciragia tu oritwa ria ingirite ria githweri then I don't know how it came to me about Fanaka so ona dia to aku register maito mara datumire kwi mundu ucio nigetha register ru yai ndamutumire several names no ru ngimura arore muno oro wa Fanaka muno uria ni wetrona haria thiini ndiuka no hote kuona screen ni ria ndrona mbica ciaku acio riu ni amwe ria muthia na mbere na gukorwo mukienderia niguo riu reke tondu kamera ihaku TV haraihu nawe ndungihota gukorwo kimiona no nyende kumenya atiriri gap ya migunda uigithia wa migunda bururi-ini uhana atia kuringana thaa ici uria kuhiana kana thaa ici thoko is a bit challenging tondu ndia kuna kind of instability ya politics ni affect muno investment ikiona agina ona andu aria menda ku invest ona kuma na nja matiuka muno tondu those things go in hard but generally after maundu mako mathirite andu ni marambia macokera horo wa gucoka kiria ku invest but for now it's a bit low no ni megucoka magipeak no nyende gukuria atiriri uigithia Nairobi no irathi na mbere na kwandanduka gwandanduka kwa Nairobi guthi na mwena wa Kagundo mwena migunda na ku Kagundo na Kamuru kwandanduka Nairobi nikiagirire gukorwo igiko tondu no irathi na mbere na kuraihiriria gwiciria one thing which we have to accept ni ati andu ni ingi Nairobi na population ya Nairobi irathi ikiingihaga tondu mundu wothe andu ingi me gicagi-ini gutuikaga most of the people aria makoma magithi campus kana colleges more than 60% end up in Nairobi koguo uria kurathi na mbere thiini wa Nairobi ni rathi expandanga na andu makaingiha na makanidi gukorwo magicaririo gikaro so gwiciria uria kwagwo ni gukorwo gwithi na mbere wena wa ringi wa county government kana thirikari yo yenyewe ni ku make sure infrastructure iria cingihotithia andu gukorwo magikara nja wa Nairobi siko se in place tondu andu mendaga gwikara handu ni gukorwo infrastructure iria ciagirire ciho indo gikorwo ni ta mai indo gikorwo ta thitima mabarabara masiwa line ndizo cingirorwo ona horo wa congestion ya Nairobi ni guthirathira tondu mundu ni prefer gwikara handu ni prefer gwikara outside Nairobi na karoka wira ki tauna ikorobara ni njega hatuko na kindu kingigiriria kura kiroka niguo na riu no twende kumenya atiriri uigithia wa buroti inyuĩ riria murauga ri thaici biacara cithi muno andu mena maundu maingi muno na mbeũ njĩthĩ nio maroka ni marenda gukorwo makigurira kaburoti hihi muteithagiriria atia mundu utangihota kuriha tondu tukionaga kambuni imwe no nginya urihe na kuri mundu nie ndingihota kuona kana mundu ungi ndangihota kuona 500,000 milioni 1 200,000 rimwe hihi no twende kumenya atiriri mukorwo na mibango iriku tondu we wi mbeũ njĩthĩ na ni wi mbeũ njĩthĩ mathina mao mukoragwo na mibango iriku uria tukaga ni riri twiraga mundu wothe angikona reciria kindu kia mbere ni gukorwo na wendo ucio hindi wina wendo wa gukorwo ukigwatira handu that's the first the first step na ona client ona ndia maturia thimu matura ni mekwenda uka rigi kuona migunda I usually encourage them mundu no ikonda na thia first of all about wone ona one itura riu matura mau ria maikaide nigetha ndia wina drive force yo gwa gukorwo kenda kindu mundu ni mathia magebanga ugakorwo ukiona hoti niguo riu ningi wacoka woka ni tuheana kindu gitagwo installments na bia ringi cia kubook cia koringi cithi such that woka wa book mugunda ucio gutuika waku hau na tukaiguithania ringi uguteki kahinda ka mieri 6 kana mwaka umwe kuriha na ona deposit giko iguru ni twaragia andu magiuka office tutwaragia nao tukaiguithania at least kuringana mundu uria kuhota tondu ringi umenye
maruta biashara different niguo angĩ ti arĩa a mũcara o mweri nĩ ũkoraga angĩ nĩ a biashara angĩ nĩ a ciama agakwĩra rĩngĩ kĩama gĩakwa ngakorwo ngĩneo mbia ciakwa thutha wa mĩeri 3 nĩ tũiguithanagia na andũ acio othe tondũ gĩkeno gitũ nĩ ndĩra rĩngĩ tũkuona mũndũ nĩ agĩa na gĩikaro gĩake niguo tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Moses Muriithi niwe mwene Fanaka Real Estate na ngũcokera o rĩngĩ atĩ Muriithi nĩ wa mĩaka 29 nĩ mwanake mũnini mũno na nĩ ahotete gũkorwo akĩrĩra kũringana na marĩa tũrathoma nĩ atĩ ndacagũrire wĩra ambĩrĩirie gũbokera iratũ bata na nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra ona magĩthoma nginya agĩthiĩ agĩcangithĩrio nginya mbeca cia kũgũra kompyuta ĩrĩa ambĩrĩirie gũkorwo agĩkorwo na wĩra wa online ũrĩa ageririe maita maingĩ mũno akĩgũaga gĩthomo kĩrĩa twĩna kĩo thĩinĩ wa ũmũthĩ twĩna Moses Muriithi nĩ atĩ ndũkana lose hope kana ndũkanakue ngoro ndũkanemene geragia hĩndĩ ciothe na gũtirĩ mĩaka ĩrĩa wagĩrĩire gũkorwo ũgĩtonga nĩ amu wagĩrĩire gũtonga anytime mathaa mothe na nĩ ũndũ wa kwĩrutanĩria ũngĩkorwo na thimũ o yothe ũrenda gũkorwo ũkĩaranĩria na Muriithi no ũkorwo ũgĩtũhũrĩra thĩinĩ wa namba ĩyo ĩ magũrũ-inĩ ma TV yaku na nĩgetha ũkorwo ũkĩmũria kĩũria na nĩ egũkorwo agĩgũcokeria Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ o tũgĩthiaga na mbere Muriithi kĩoneki gĩaku nĩ kĩrĩkũ kĩoneki gĩakwa nĩ a situation where tũngĩkorwo andũ nĩ megũkorwo makĩhota kwĩnyitĩra handũ mangĩikara handũ maraikara hagacĩrĩru handũ hena indo iria ciothe cingĩhota kũhotithia mũtũrĩre wao ũkorwo wĩ mwega kĩu nĩkĩo kĩoneki gĩaku ta rĩu tondũ nĩ ũkĩingĩrĩte thĩinĩ wa sector ya mĩgũnda rĩ thaa ici ũngĩhoyo na kwĩna mathĩna maingĩ mũno thĩinĩ wa mĩgũnda kwĩna broker kwĩna andũ maraiya mĩgũnda kwĩna maũndũ maingĩ mũno thaa ici ũngĩheo gaturwa ministry-inĩ ya mĩgũnda bũrũri-inĩ rĩ ũngĩka atĩa thaa ici ingĩheo gaturwa kĩndũ important mũno na ũhoro wa mũgũnda nĩ transparency tondu one thing about mũgũnda ti mũgũnda ona ũngĩũka rũciũ kana mũthenya ũngĩ ũgũkorwo ũrĩ o hau it's not movable ti kĩndũ ũngĩeheria harĩa kĩrĩ koguo indo icio cikorwo citarĩ movable indo icio cia gũkorwo na transparency hoya atĩ nĩ ĩramenyeka kĩna nĩ kĩanania kana kĩna nĩ kĩa thirikari kana nĩ kĩa andũ aya kana nĩ gĩtigĩirwo cukuru kana gĩtigĩirwo public utility maũndũ ta mau ũguo koguo ũrĩa ingĩgacĩrithĩria mũno nĩ ũhoro wa transparency ningĩ no gacĩrithĩrie he improvement thirikari ireka ĩno ya gũkorwo ĩkĩka sure maũndũ maya mothe megũkorwo bado me online nĩgetha mũndũ hĩndĩ ĩrenda kũmenya ũhoro ũkoniĩ mũgũnda fulani nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩingĩra thimũ-inĩ yaku na ũgatũma rĩngĩ ongorwo nĩ namba ya mũgũnda na ĩkahota gũkũrera nginya history ya mũgũnda ũcio tondũ maũndũ mau nĩ very important nĩgetha at least ngaiha ici na guoya ũguo rĩu thĩna wa mĩgũnda nĩ andũ nĩ makoragwo na guoya mũno nginya investment tondũ mũno o rĩngĩ handũ mangĩtunywo maũndũ ta mau ũguo no hĩndĩ ya kũngĩkorwo na ũgacĩrĩru ningĩ thirikari nayo create awareness kũrĩ andũ othe atĩ ici nĩcio process iria mũndũ ageraga kũhũthĩra thĩinĩ ũkenda gwĩka atĩa kũmenya mũgũnda ndĩrerwo kwĩna thimũ Muriithi reke twambe tuoe thimũ nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere hello My sister kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru kĩrobi kũhana atĩa? Ndĩna thayũ mũingĩ mwana wa Mai Mahiũ na Ivasa tũgacokeria Ngai ngatho. Ndakĩra nĩ gũkĩigua Moses akĩrĩ na gabuoti na gũkũ nĩ gũkanyonia ndĩkaine tarĩ gũkũ kwĩna mbura. Wangeti nĩ weka wega tondũ Moses nĩ atũhe maũndũ maingĩ nginya mangĩ tũtoĩ mangĩkorwo magĩtũrehera mbeca ta macio ma internet na rĩngĩ tũtikoragwo tũkĩmenya. Nĩguo. Atwaigua rĩu mbeũ njĩthĩ nĩ tũkwendwo tũkorwo tũkĩũkĩra nĩgetha tũgerie na njĩra cia mĩthemba yothe nĩguo na kĩrĩa kĩahutia kĩa brother Moses rĩ atĩ we ndaugire ekũiga mbeca ciake bengi augire nĩ kũ-invest ũguo no nyende Moses atũtarĩrie ũtiganu wa kũiga mbeca bengi na kũ-invest nĩ atĩa ũkoragwo wĩ mwega rĩngĩ no ũige bengi ũkĩ-expect kũheo rũni rĩngĩ no invest rĩngĩ kĩndũ gĩkũrehere mbeca nyingĩ na tukona ka investment yo yake tare mũciarire maũndũ maingĩ koguo ndĩmwe nĩ karĩgira ndĩmwĩre nĩ atũhe ũhoro mwega na ndĩmwĩre nĩ tũkũgeria kwa nĩgetha tuone ona ithuĩ nĩ twakĩyũkĩrĩria wa ngeci witũ nĩguo na Kameme tũkamũcokeria ngatho nĩ gũtũrehagĩra andũ magereire maũndũ maingĩ ta macio nĩ ngatho tindia thayũ kĩrobi reke tukorwo tukioya ĩngĩ hello kijana msafi Kirenyaga tuko sawa. Kabisa. Goko na mbura? Na mfira za Wangai. Nĩguo mwega. Ni rĩu angecire. Nĩndegwe na mũthuri wa bata mũno. Mũno. Na ndegwe ni mũndũ ngĩteria andũ anini. Kiuria kiuma kĩrĩre mũthuri ũcio. Mabinda marĩa mathiaga na mbere nĩkĩo ngũgeragia kũroria na njĩra ũcio na njĩra ya wariĩ rĩ.
mavinda marĩa makoragwo magĩkũra gũtiarĩ na competition nene mũno ya mĩgũnda for now mũndũ mũnini tanirĩ no abote kuigithia mbeca ciake na mĩgũnda na atobore nĩguo nũndũ thaa ici for now kwĩna kambuni nyingĩ mũno irendia mĩgũnda nĩguo no mbote kuigithia na mbeca ciakwa mĩgũnda nĩgetha acoka gũteithio nĩ mĩgũnda ĩyo then njoke ndĩmũrie atĩrĩrĩ ta rĩu gũkĩrĩ nyaga-rĩ no nyende kwambĩrĩria idea ĩyo ya mĩgũnda no matethererie mũndũ ũrĩa angĩka ena mbeca ciake nĩgetha ambĩrĩrie project ĩyo nake akoragwo nĩwe akorwo mũmena Nairobi nake Kĩrĩnyaga nĩguo thengi mũno nĩtũrĩ wangĩcina tũkenaga nĩwe thengio na mũndũ wakwa wangĩcioke mwanjie nake nĩguo hatirĩ na thĩna nĩ ngatho mũno reke tuoe ĩngĩ ĩmwe hello nĩ kwega mũno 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 thĩka kũhana atĩa ngura thĩka nĩ kwega mũno rĩrĩa mũgeni witũ gwĩtwo Muriithi ndĩ mwega mũno ũndũ ũrĩa ngĩenda kuria mũthenya ũmwe nyambe njuge ndakenire kũigua kũrĩa harĩa umĩte nĩguo na gĩtuĩka wa kũũmĩrĩria mbeũ njĩthĩ nĩgetha mũndũ agagĩkorwo ndagagĩkue ngoro nĩguo rĩu tũrĩngĩ mũnene atĩrĩrĩ kũringana wĩ na harĩa imĩte-rĩ andũ anini na arĩa mareyũkĩrĩria-rĩ amateithagĩrĩria na njĩra ĩrĩkũ nĩguo kana mũndũ rĩngĩ angĩungana nake kwao nĩekũmũteithĩrĩria nĩguo na njĩra ĩngĩ ya ningĩ kwarĩria kana nĩaragĩria mbeũ njĩthĩ arĩa rĩngĩ nĩgetha arĩa matehotete rĩngĩ mũndũ wĩna kabiacara kanini kũmomĩrĩria nĩgetha magĩe na gũkinya hau akinyĩte arutaga ikinya rĩrĩ nĩguo thengio ndũgĩtindie thayũ ngura ũndũ ũmwe na inyuĩ nĩguo reke twambe tũthiĩ na mbere nĩgetha tũkorwo Muriithi nĩ ũria mũndũ anyitanagĩra na inyuĩ atĩa mũndũ angĩmũnyita atĩa na mũndũ angĩambĩrĩria biacara atĩa mwena arauga rĩu e mwena wa Kĩrĩnyaga okay what happens rĩu biacara o yothe he handũ ndaigua taiga hĩndĩ gũtarĩ na challenge ta ici competition nĩ igũrĩigaga nĩ nyingĩ mũno gwĩkaga ũguo gũtirĩ biacara ĩtarĩ ya mbio ũguo nĩ andũ mũndũ agĩrĩirwo kwamba kũmenya kaũndũ gothe idea nyingĩ cikoragwo ciĩna andũ na andũ nĩ maracirutithia wĩra kaũndũ karĩa important mũno thĩinĩ ũkĩambĩrĩria biacara yothe onokorwo nĩ gatuko ũraiga kana nĩ kĩndũ wenda kwambĩrĩria kwendia nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ nĩ atĩa aya angĩ matareka niĩ ingĩambia gwĩka nĩ gap ĩrĩkũ hena handũ hena gap kĩu nĩkĩo kĩũria mũndũ ambĩrĩrie kwa kwĩyũria hena demand ya kĩndũ gĩkĩ gũkũ ũguo njikaraga rĩu wambĩte ũkĩyũria ciũria icio ũguo na ũkona nĩ mahaha he ũndũ aya matekaga ingĩka ĩyo rĩu nĩyo ĩkoragwo ĩkĩrĩa ndio biacara ũkĩambĩrĩria ĩyo nĩyo ĩkoragwo point yaku ya gũ take off tondũ the moment wa make sure gũtuĩkaga ũteithĩkaga nĩ ũndũ wa kũheana solution he kĩndũ so what I can encourage him nĩ atĩ hatirĩ ũndũ ũtangĩambĩrĩria ona thaa icio onokorwo nĩ kũu Kĩrĩnyaga kũu bata nĩ kũmenya atĩrĩrĩ andũ acio mena bata wa gũkorwo magĩetha gũikara kũu ũguo thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga town kana itũra rĩu rĩgicĩrĩirie angĩmenya ũguo rĩu the other point nĩ kwambĩrĩria gwĩciria ũhoro wa thoko andũ wendo wao nĩ mwena ũrĩkũ nĩgetha akorwo agĩthiĩ kũu ũguo nĩguo na hihi no twende kũmenya atĩrĩrĩ ũtiganu wanyu na arĩa angĩ mendagia mĩgũnda nĩ ũrĩkũ ta ũtiganu witũ first of all nĩ tũmĩkaga sure he challenge ĩkoragwo John na kambuni nyingĩ thĩinĩ wa ũkorwo rĩngĩ nĩ ũkũgũra mũgũnda na rĩngĩ taitũ yaku gũikarĩrio na andũ aingĩ nĩ makoragwo frustrated nĩ ũhoro ũcio tondũ the most important thing nĩ atĩ rĩrĩa wagũra kĩndũ nĩ warĩkania na mũndũ nĩ wega ũkanengerwo document iria ciagĩrĩire rĩu ithuĩ twambaga kũ make sure that mĩgũnda ĩrĩa yothe twĩnayo itũ yothe ĩna taitũ ready na taitũ ya mũgũnda wothe nginya taitũ ya gaportion kamwe such that wangĩkorwo ũka wacagũra gaportion kamwe warĩkia kũrĩha wagĩrĩirwo kũnengerwo taitũ ya gaportion kau na ithuĩ tũtikaragĩria mũndũ taitũ tondũ taitũ itũ we give our titles within 40 days mũndũ kũrĩkia kũrĩha akaheo taitũ yake nĩgetha ona ecira rĩngĩ nĩ kwambĩrĩria gwaka kana nĩ gũthiĩ bengi na rĩngĩ kana gũtwara sacco nĩ ũkoraga he mũndũ rĩngĩ enda gũkomba na taitũ ĩyo ona ũkorwo na andũ aingĩ mũno matũgũragĩra nĩ arĩa mokaga through banks rĩngĩ makoya loan na bengi tondũ taitũ security receipt no bengi tũtũmagĩra taitũ makeka maũndũ mao magatũrĩha mbia na rĩu rĩ another thing hau ũguo ha strategy ũrĩa twĩ place different na kambuni ingĩ nĩ hau ngwambĩrĩria ngakwĩra atĩrĩrĩ challenge ĩno ndonete ya gũkorwo
andũ nĩ marathi makenda handũ mangĩaka na the same time akahota kũroka Nairobi wĩra wake no makaga tondũ rĩngĩ mũndũ kũrĩa megũthimonio nĩ kũndũ rĩngĩ ona barabara kũngiura ndĩngĩingĩrĩka so rĩu nĩ tũgeragwo kũ make sure handũ harĩa hothe twĩna mũgũnda itha nĩ ũkorwo wĩ hakuhĩ na rami-inĩ na bara yenyewe nĩ tũthondekaga tũka make sure mũndũ ũcio handũ hau mũndũ angĩgũra no ambĩrĩrie gwaka o hau tondũ hena maĩ hena thitima na bara nĩ njega rĩu rĩ kũrĩ mũndũ ũgũkoretwo oria ngwĩciria no ũcio wa Kĩrĩnyaga muonekaga atĩa kuoneka gwitũ Facebook ithuĩ twĩ rũrenda-inĩ ruothe ũngĩthiĩ Facebook ũtaipu Fanaka Real Estates nĩ ũgũtuona kũu ũngĩthiĩ intaneti-inĩ ũtaipu Fanaka Real Estates ũgũtuona kũu ũguo twĩ kũu guothe na bado ona contact citũ no tũcire tũngima haha ũguo arabu rĩ nĩgetha nĩkĩ kĩmũmotivate nĩkĩ gĩtũmaga mũkorwo mũgĩthiĩ na mbere kĩndũ kĩrĩa gĩtũmotivate twĩ ta timu twĩ ta kambuni nĩ kuona atĩ nĩ twasolvera mũndũ thĩna tondũ andũ aingĩ mokaga rĩngĩ gwitũ kambuni-inĩ itũ makoragwo mena challenge magereire na kũu mbere ũgakora mũndũ rĩngĩ nĩ athire handũ rĩngĩ akĩhĩngĩcwo ona maũndũ ta mau no hĩndĩ rĩngĩ mũndũ egũka arabu agakorwo eiganĩire tondũ ena taitũ ya mũgũnda ũcio kuona gũtirĩ handũ angĩrwo atĩ mũthenya ũngĩ atĩ ehere aca ena document iria ciagĩrĩire challenges nĩ mathĩna marĩkũ mũgeragĩra challenges iria tũgeragĩra as a company rĩngĩ tũkĩgeria kuoya mũgũnda rĩngĩ nĩ challenges cia determine mũgũnda kĩrĩa mũgũnda ũrĩa wagĩrĩire tondũ mĩgũnda mĩingĩ especially area ĩ handũ prime nĩ koragwo na goro ko nĩ gũkorwo rĩngĩ na challenges cia capital once na no rĩu tũtaga gũteithania na mabengi na pia na masako mahota gũtũhe mbia iria tũranindi nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere okay na hihi kiugo kĩa mũico hihi mũndũ no ũkorwo ũkĩũmĩrĩria mũndũ wĩ mũciĩ mwanake mũnini ũngĩkorwo ũkĩmwĩra atĩa ũrĩa ingĩmera nĩ atĩ o harĩa ũkinyĩire ng'eng'anĩra hau ũguo na ũngĩhota gũkorwo he kaũndũ kangĩ ũngĩciria o ũguo ũreka no ũkageria gweka in a different way na ũndũ hangĩrehe value ageria gũfocus na hau mũno nĩguo tũgũthiĩ na mbere no tũkorwo tũkĩoya thimũ ingĩ ĩmwe kana igĩrĩ no neke tũkorwo tũthiĩ na mbere tũrarĩrĩria na Moses Muriithi nĩwe munene wa Fanaka Real Estate na arathiĩ na mbere na gũtũhe mwĩhoko atĩ onawe mbeũ njĩthĩ no ũhote onawe mũciĩ no ũhote angĩkorwo ndũkwĩire nĩ waigua ambĩrĩrie kũruta wĩra na gũsave ona atarĩkĩtie mathomo koguo hau hatirĩ handũ mathomo mokagĩra ithabu-inĩ nĩ gũthoma athomaga no nĩambĩtie kũruta wĩra wa moko maku nĩguo ũkũrathimwo kũrĩ andũ megwatagia maratathi kũrĩ andũ megwatanagia kwaga kuona wĩra wa kwandĩkwo no to nginya wandĩkwo no wambĩrĩrie ũndũ na ũkaga gũte mwĩhoko tũgĩthiĩ na mbere hihi Muriithi thĩinĩ wa siasa ici kuma rĩrĩa ciokire nginya rĩu thaa ici ikoretwo ikĩmũaffect atĩa na hihi no ũreciria nĩgetha biacara gũpikire ĩkuoya kahinda karĩkũ thutha wa hihi mũtongoria kwĩhĩtithio okay politics nĩ cia-affectĩte biacara nyingĩ thĩinĩ wa tuoe thimũ ĩmwe ndehoya nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere hello Eunice Githugori yes Wangeci ũhoro wa rũcinĩ kwaga biũ ũhoro wa kũũra nĩ mwega mũno na nĩ mũtonyi ũgũkũragia anjĩra mũcemanie na Rumoro nĩguo kũhana atĩa nĩ kwaga mũgeithie biũ mũtonyi nĩ ngũmũgeithia na twĩ na Moses Muriithi ũmũthĩ Moses Muriithi ndĩrenda kwamba kũmũgeithia nĩ ndageithĩka mũno noke ndĩmũũrie kĩũria hau ũguo auga atĩ mũndũ no akĩgũre na installment-rĩ rĩu ta rĩu ithuĩ arĩmi anini rĩ no nyambĩrĩrie njĩkĩre deposit ĩyo arauga no rĩu mawĩra ta ũguo mathũkĩte rĩ hakinya handũ nemererwo hanini no ti kũrega nĩ kũremererwo na twaigua ũrĩa aumĩte kũraihu na mathĩna ekaga atĩa mũndũ ta ũcio waremererwo na nĩarona biũ ti kũrega na nĩ na wendi wa kũgũra buroti ekaga atĩa gũtigĩrĩra mũndũ ũcio nĩ amũteithia nginya rĩrĩa akahota kwĩyũkĩrĩria rĩngĩ ta mĩeri ĩrĩ ĩtatũ nĩgetha akĩhote kwenderea na kũrĩha reke gũcokerie kĩũria Eunice ndũgĩtindie thayũ nĩ thengiũ mũno thengiũ cokia kĩũria hekaga ũguo na nĩguo ngugĩte hau mbere andũ marutaga biacara different na biacara ta rĩu nĩ cithiaga ona ta rĩu ta thaa ici
nĩ kwathiĩte gũkaiana kaũndũ biacara cigathiĩ thĩ mũno nĩ ũndũ wa siasa ithuĩ we are a listening partner tũthikagĩrĩria andũ mũno na ũrĩa twĩkaga nĩ atĩ client angĩkorwo ena ka problem tũmwĩraga kĩndũ kĩrĩa important mũno nĩ gũ-communicate nĩguo agatũ inform hena gathĩna keho no rĩu gathĩna gaka gathira-thira nĩguo ta gwĩka atĩa nĩguo ta kũ-resume gũtirĩ hangĩkinya atĩ gũtuĩke atĩ nĩ tũingĩrie thĩinĩ wa agreement nĩ ũrĩhire deposit tũtuĩke atĩ nĩ ũgũte mũgũnda aca tũteithanagia nginya ũkarĩkĩrĩria kana nĩ ũgũgĩtunywo mbeca cingĩkĩrema mũno mũndũ ndagĩcokagĩrio gũtingĩthiĩ ũguo rĩu no gĩkinyie handũ client rĩngĩenda gũcokerio ona tũkorwo bado na program ĩyo ũguo nĩguo hihi nĩ mũkoragwo mũkĩrutithania kũrĩ andũ makoragwo thoko nĩ nene mũno nja wa bũrũri andũ nĩ mendaga gũkorwo makĩigithia nĩ mũrutithanagia wĩra na andũ acio tũrutithagia wĩra mũno na andũ a diaspora tondũ a big percentage of clients nĩ akuma diaspora na nĩ makenaga mũno tondũ andũ a diaspora kĩndũ makoragwo nakĩo mũno makĩinvest gũkũ nĩ guoya tondũ nĩ mokaga makũhe story nyingĩ cia kũrumana na irio nginya nĩ andũ wao marota mau mahũraga mbica na ng'ũngũ ũguo ĩni eragwo nyũmba no ĩrako kana mũgũnda nĩ wagũrirwo ithuĩ nĩ tũtĩkaga tondũ rĩu what we do tũkĩhũthĩra rũrenda nginya to nginya ona mũndũ ũcio atũmane tũkũmũtũmĩra video cia kũndũ kũu guothe tũmũtũmĩre coordinates rĩu thikũ ici rũrenda nĩ wahũthia maũndũ tondũ nĩ ũgũthiĩ Google Map wone nginya section ya area ũguo ikarĩte tũkũtũmĩra actual coordinates ciake ya kĩrĩa ũrenda koguo kĩrĩa kĩu nĩ ũgũkĩrora thimũ-inĩ koguo rĩu mũndũ ũcio atuĩka nĩ egũkenio nĩkĩo he process ya tũgeraga nĩgetha tũhote kũget kĩrĩa payment na bado no ithuĩ kũmũtũmĩra title yake nĩguo na rĩu twĩrire mathĩna marĩa mũgeragĩra nĩ kũrĩkagĩrĩrio ũhoro wa mathĩna tũtanoya thimũ challenge ya ngũheanĩte nĩ ũhoro wa capital but initially ndia mũgũteithia na mabengi na other financial institutions mũtaga gũkorwo in a position maramũteithĩrĩria mũkahota kwaya properties icio nacio ũrĩa andũ angĩ mararĩha nao mohota gũkorwo mũkĩmarĩha challenge ĩngĩ ĩkoretwo ĩ hau ũguo nĩ atĩ na nĩkĩo njĩraga encourageaga andũ ũngĩkorwo wĩna ũhoti wa kũgũra thaa ici tiga gwetera atĩ ũkagũra rĩndĩ fulani especially the young people tondũ rĩu ta thaa ici ũngĩgũra kĩa thaa ici value yakio after 5 years ona ũngĩkorwo rĩngĩ ũplana gwaka after 5 years kũndũ gũgakorwo ũthiĩte kũ-improve ũhoro wa bei igakorwo igũrũ mũno so nĩ tũgera kũ-encourage andũ buy as now tondũ mĩgũnda ĩrathiĩ na mbere na gũkorwo na goro ta rĩu ũngĩra mũndũ ũngĩenda gũkorwo ũgĩtara mũndũ akorwo kũrĩ na mũyuthi ndarenda gwaka thaa ici arenda kĩaya gĩa kũigithia nĩ kwega thaa ici gũkorwo ũkĩgũra share nĩgetha ũigithie kũndũ kũrĩa kwega thaa ici kwenda kũigithia nĩ kũndũ kũrĩa gũtarĩ na goro kũndũ kũrĩa gũtakũrĩte no kwĩna potential ya gũkũra tondũ kũu gũkorwo ũndũ wa mbere ciaku ciĩna raithi ta ithuĩ nĩ gũkorwo na kambuni witũ kwĩna ona cia nginya 300,000 na nĩ kũndũ kwĩna potential ta rĩu nĩ ta kũu ĩrĩa ta Joska nĩ kũndũ ũrakora ũngĩingĩra kilomita ta 3 ũguo guothe nĩ gwake no rĩngĩ twakwenderia rĩngĩ after 5 kilomita kũndũ gũkũingĩra kuna MCA ĩkũ ĩharĩa no nĩ gũkereka atĩ koguo unaona kũndũ ta kũu ũguo within the next 2 or 3 years nĩ gũkorwo gũkũrĩte nĩguo tũgũkorwo tũkiuga kiugo kĩa mũico nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria nĩ kĩrĩkũ ngwĩciria nĩ ũrĩa ingĩka nĩ kũ-encourage andũ na kũ-inspire the youth o ũrĩa mareka mang'eng'anĩre hau mũno na makageria matikate hope ona nini aca just work or make sure maũndũ marĩa ũreka there is discipline and there is hard work